Munene okia kugeithĩria haha Thank you, maitu. Thank you, maitu. Ndio umetie maitu. Ndio umetie maitu. Ndio umetie maitu. Thank you. Thank you. Thank you, maitu. Thank you. Thank you. Thank you, Your Excellency. Ikihoya mũke haha o ndagĩka nini marebanga ngandũ aya nĩ moĩ gwĩbanga. Your Excellency na andũ a Kĩganjo na andũ a Juja ngwambĩrĩria na mũirĩtu ũyũ nĩwe wa hakuhĩ mũno naniĩ na Millicent Omanga. Tafadhali hiyo maneno tunaongea hakuna kwa Kiswahili, nitaomba Senator Karungo akutafsirie. So mũirĩtu ũyũ ngũmwĩta mũirĩtu tũkũrĩte nake hakwa haha tũtengeranĩtie tuhana hata tũrĩ arika. Etagwo Bernadette na nĩ wakwa wa hakuhĩ mũno kana wangiona aikĩte kũrĩa Mombatha. Nake ũyũ etagwo ithe wa Gĩthĩnji kana Bwana Mwangi
nimekuyaria niwe nini nikihingana ngoima uyu thutha mwamwiritu mwamona haha ti muhuthu kuria gwitu twari ingi muno tuteiganaga uu angi matire guku menja wa bururi na gutiari na uiganu wa irio. Mama County ni ui twaiyaga boda kuria kwanyu no twaiyaga na uyu ti muhuthu muno na ningũmũnetha kamero baadaye nake ũyũ wĩtagwo James na nake no ũbuatĩtwo nĩ Bernadette nake ũcio nĩ mũtumia wake. James nĩ mũhũri wa biacara ya mĩako nake James nĩ abuatĩte mũndũ ũyũ wĩ haha, mũndũ twĩ ndũgũ mũno na mũndũ ũyũ language ĩmwe aragia ĩtagwo Ajib. Nĩwe cibũ mũnene mũno wa ngirigaca kũrĩa Kiambu anyitĩte gĩcũrĩ kĩa Wamatangi haha na rekagia no kĩrĩa ndĩmwĩtigĩrĩire mũno nĩ tondũ noguo aranyitĩte kĩa Nyoro na noguo anyitĩte kĩa baba yao ndigagwo nĩ kĩa maheaga na matimũbutaga no tũgũkĩũria Your Excellency ũngĩkoya thirikari mũndũ ũyũ ndarĩ wĩra ũngĩ oĩ tiga wa gũtuĩka PS ndamũhoera wĩra. Na next nĩ our sister wĩ haha, our sister etagwo Jane Wambui wa Kuria na sister ũyũ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno tondũ nĩ atũrerete na mũthee witũ tondũ arĩ broker ya mũthanga rĩrĩa mahinya mahanie ta mangĩthira mũndũ ũrĩa wathimĩtwo mũno nĩ our sister ũyũ na atũrerete nginya agatũthomithia nginya agatũrĩhĩra school fees ti mũhũthũ ona mwamwona haha. Na next nĩ our sister wĩ haha na etagwo Jane nĩ mũtumia wa our late brother wĩtagwo Charles. Mbere ya sister ũyũ nĩ harĩ sister ũngĩ wĩtagwo Mariam na akoragwo bũrũri wa Israel na akoragwo gũkũ no thutha wake harĩ hanini Your Excellency nĩ tũrĩ mwana ũngĩ ũtarĩ haha na nĩ ekwĩhoete ndagoke tondũ nĩ ahetwo mũkana nĩ mũmwandĩki aigarage kilomita ta 1000 kuma harĩa ũrĩ otherwise no ate wĩra koguo twakũhoya ũmũiguĩre nĩ gũtũmĩte rambirambi atĩ nĩ ima na mĩhang'o ĩngĩ ya kĩũteti na cia 2 term nĩ rambirambi apology nĩ cia 1 term koguo gũtũmĩte rambirambi na nĩ ngũmanengera mũndũ arie kiugo kĩmwe kĩmwe o tũgĩtharaga mathaa. Mũrege inyuothe toguo mũigua ndetwo Bernadette Wangio kinya